Gĩthomo kĩa mbere, gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa athamaki. Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũnene akĩĩra Shafani ũcio warĩ mwandĩki marũa atĩrĩ, nĩ nyonete ibuku rĩa watho gũkũ nyũmba ya Mwathani thĩinĩ. Nake Hilikia akĩnengera Shafani ibuku rĩu, akĩrĩthoma. Nake Shafani ũcio mwandĩki marũa agĩthiĩ agĩkinya he mũthamaki. Agĩcokeria mũthamaki ũhoro, akiuga atĩrĩ, ithuĩ ndungata ciaku nĩ twaruta mbia iria cionekete thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, twacieninũkia na twacienenganĩra harĩ anyabara arĩa marutithagia wĩra wa nyũmba ya Mwathani. Ningĩ Shafani ũcio mwandĩki marũa akĩhe mũthamaki ũhoro, akĩmwĩra ũũ, Hilikia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩ anenganĩra ibuku. Nake Shafani agĩkĩrĩthomera mũthamaki. Na gũgĩkinya atĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aiguire ciugo cia ibuku rĩu rĩa watho, agĩtembũranga nguo ciake. Nake mũthamaki agĩgĩatha Hilikia mũthĩnjĩri Ngai na Ahikamu mũrũ wa Shafani ũcio mwandĩki marũa, ona Tafia ndungata ya mũthamaki, akĩmera ũũ, thiĩ mũgatuĩrie ũhoro he Mwathani nĩ ũndũ wakwa ona ũndũ wa andũ a bũrũri wakwa ona andũ othe a Juda ũkoniĩ ciugo cia ibuku rĩrĩ rĩonetwo. Nĩ gũkorwo mang'ũrĩka ma Mwathani marĩa acinĩtwo nĩmo nĩ ũndũ witũ nĩ manene mũno, tondũ maithe maitũ matiigana kũigua ciugo cia ibuku rĩrĩ nĩguo mekage o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo matukoniĩ. Nake mũthamaki agĩkĩrekania nao andũ makĩũnganĩrĩra othe a Juda ona a Jerusalemu. Nake mũthamaki akĩambata agĩkinya nyũmba ya Mwathani mena andũ othe a Juda, no andũ othe arĩa matũraga Jerusalemu ona athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe, arĩa anyinyi ona arĩa anene. Nake akĩmathomera ciugo cia ibuku rĩu rĩa kĩrĩkanĩro o rĩu rĩonirwo kũu nyũmba ya Mwathani thĩinĩ, makĩiguĩra na matũ mao. Nake mũthamaki akĩrũgama gĩtugĩ-inĩ akĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na Mwathani arĩ hau mbere yake, gĩa atĩ nĩ arĩmũrũmagĩrĩra na amenyagĩrĩre maathani mothe ona mawĩra make ona irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo na ngoro yake yothe ona muoyo wake wothe, ona ekage maũndũ ma kĩrĩkanĩro kĩu marĩa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. Nao andũ othe makĩĩkĩrĩra ho kĩririkano-inĩ kĩu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, icokia. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Mwathani nyonia njĩra ya mĩtugo ĩrĩa wathanĩte na niĩ nĩ ndĩrĩmĩrũmagĩrĩra o nginya mũthia. Hingũra matũ nĩguo nũmagie kĩrĩra gĩaku na nĩ ndĩrĩkĩmenyagĩrĩra na ngoro yothe. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Tũmathiage na njĩra o ĩyo ya maathani maku, amu nĩ gũkena ndĩkenaga nĩ ũndũ wamo. Roria ngoro yakwa na kũrĩ mawĩra macio maku, ĩtige kwerekera na harĩ ũhahami. Icokia, Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Hũgũra maitho makwa matige kuonaga mawaganu na ũrurumũkie muoyo wakwa ndĩrĩ o njĩra ciaku, amu mataro maku nĩmo ndũire ndĩriragĩria. Kĩrurumũkie muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ũthingu waku. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Mwathani nyonereria njĩra ya mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Aleluya, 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 elele, elele, aleluya. Ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ njikare thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wĩikaire thĩinĩ wakwa, na niĩ thĩinĩ wake, ũcio nĩ aciaraga maciaro maingĩ. Aleluya, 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 elele, elele, aleluya. Gũthoma injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, kumio kũrĩ we Mwathani. Hĩndĩ ĩyo Yesu akiuga atĩrĩ,
wimenyagirire yanafi amathara aria mokaga kuri inywe mekirite njua cia ng'ondu no thiini matho makorokete ta njui ni muri mamenyaga ni undu wa maciaro mao kai thabibu ituagwo ciigua-ini kana ngũyũ igatuo mahiũ-inĩ ma nyeki no taguo mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru mũtĩ ũrĩa mwega ndũngĩhota gũciara maciaro moru kana mũtĩ ũrĩa mũthũku ũhote gũciara maciaro mega o mũtĩ ũrĩa ũtaciaraga maciaro mega nĩ gũtemwo ũtemagwo ũgaikio mwaki-inĩ ũguo noguo mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao ĩyo nĩyo injili theru ya Mwathani nĩtwagũkumia wee Kristo.